Thengia ya kambĩini cia thirikari na honge itiganĩte ikonie bata wa Akenya gũikara magĩthũrimagwo mĩrimũ itiganĩte. Kenya no irandĩkithia namba nene ya arwaru a mũrimũ wa higo. Harĩ ithabu rĩa mĩrimũ ĩrĩa ĩhũthĩraga kĩgĩna kĩnene kũrigita, mũrimũ wa higo nĩguo ũtongoretie. O mwaka rũhonge rwa motungata ma ũrigitani NHIF rũkĩhũthĩra ciringi bilioni 3 kũrĩhĩra arwaru a mũrimũ ũyũ. There is a lack of proper transplant activity in this part of the world, where dialysis is becoming cumbersome, painful, and the individual is condemned to being dependent, and his family suffers, the government suffers, paying for it. Ataramu a mũrimũ wa higo maugĩte Kenya no ĩrathiĩ na mbere kwambatĩria ikĩro cia macini cia kũrigita mũrimũ ũyũ. Ndagĩtarĩ Srinivas Muti kuma thibitarĩ wa Medhill akiuga kaingĩ arwaru mekinyagia gũcaria motungata ma ũrigitani rĩrĩa mũrimũ wĩhĩrĩire. We advanced the technology to the latest 4th generation testing called NGS, that is next generation sequencing, genetic based testing, and also what is cross-match called single antigen beat SAB analysis, which very minutely gives me information about how nicely this donor and recipient pair are matched, and what is the reactivity between these two, and how should I tailor my immunosuppressive or medicines to this pair properly. Kwaga gũkũranwo kwa mĩrimũ ya higo ona kũhanũra ũguo kwaya gũkorwo to wĩigĩrĩrĩki wa arwaru tu, amu kũrĩ marĩgĩtarĩ matakoretwo makĩhe arwaru riboti nginyanĩru. Every specialist or every doctor who sees a patient, when he sees the risk factor like high blood pressure, I have seen in my data nearly 70 to 80% of patients are having pressure which was not diagnosed. It was diagnosed only on the day they were told to have the kidney failure and dialysis. Now he has missed 10 years of follow-up. Gĩcunjĩ kĩa 60 kĩa arwaru a higo gĩkoragwo arĩ arũme, ũndũ ũrĩa ũkuruhanĩtio na mũikarĩre, mĩrĩre, ũnyui wa njohi na thigara. 60 men, 40 women, something. It depends. The ratios depend on the age group which you are analyzing. So as you reach 60 plus, the ratios start to become equal. Between 40s and 60s, it is 60-40. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.